Mũhũri wa biacara nĩ mũigithia na mũno makĩria nĩ egũtwĩra kana we nĩ ahutĩtio nĩ ũhoro wa kĩndũ kĩretwo China Square gatagatĩ ka aigithia aingĩ mokĩte gũkũ bũrũri-inĩ makaigithia, na ũndũ ũrĩa ũrarakĩte andũ matiganĩte nĩ ũrĩ njũĩ nĩ ũrakĩoneire mũgomo ũrarĩ kũrĩa mbere ya obici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Nderetio nĩyo tũgũkorwo tũkĩigĩrĩra gabirũ tũmenye hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, nĩ ũteti wĩkuo ĩ kana nĩ atĩa kũrathiĩ, na hihi nĩkĩ kĩ kĩratũma andũ aya makorwo mena indo ciĩna raithi gũkĩra cia gũkũ bũrũri-inĩ, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio mothe. Na ĩkorwo wĩna kĩũria tũtũmĩre kũgerera namba itũ ya 0719767767 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter Twega TV, na ciũria cianyu nĩ cigũkorwo cigĩcokio na mũgeni witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana. Karibu sana bwana Kamau Githinji. Ũhoro wa mũtukũ? Ti mũũru, wakwa nĩ mwega. Ĩ Mwathani no atũmenyereire, mwaka nĩ tũrambĩrĩria wega. Nĩndarĩkana tũrarĩ naye haha mwaka ũkĩambĩrĩria. No hau tũkinyĩte tuge nĩ Ngai. Kũrĩa gwitũ Mũrang'a tũrĩ o kuo wega, tũtirĩ na ũru. Na no tũragĩtwarithia wĩra ũrĩa tũkĩrutaga wa gũtara mathabu na gũthũrima mathabu ũrĩa magĩrĩire. Karibu sana bwana Paul Njuguna, na tukwambĩrĩria na kũmenya atĩrĩrĩ, tũthiĩ direct to the point, ũhoro wa investor aya marauma kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wao magoka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo mabataire gũkorwo mũno makĩria, hihi nĩgetha mũndũ akorwo akiuga atĩ no aige biacara bũrũri-inĩ wa Kenya? Tondũ ndathikĩrĩria, nĩ thikagĩrĩria ndereti nyingĩ mũno makĩria, imwe cia ma, imwe citarĩ cia ma, ũkaigua andũ aya ti ta mageragĩra process iria cibatiĩ cia gĩthirikari, hihi kuma kũrĩ thirikari yao na thirikari ya Kenya, nĩgetha mũndũ akorwo atĩ nĩ mũigithia thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ maũndũ marĩkũ abatiĩ gũkorwo ahingĩtie hihi? Wa mbere nĩ ngwenda kuga ũngĩrora kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩno ĩkuo nĩ ĩkoretwo ĩna campaign nene mũno kana ĩkĩendithĩria mũno onjoria kuma na kũrĩa mabũrũri mangĩ moke maigithie gũkũ nĩgetha makorwo makĩrehe mawĩra ma andũ, tondũ Akenya aingĩ matikĩrĩ mawĩra. No njĩra iria ciagĩrĩire kũhũthĩrwo nĩ thirikari icio cienyewe ciaranagĩria, ta rĩu thirikari ya China na thirikari ya Kenya igaikara thĩ igakĩgĩa na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha thirikari mwonjoria agĩũka kũigithia, thirikari nĩ ĩramenya hena mwonjoria wĩtagwo ũna na ũna na kwagĩrĩire aronjoria thĩinĩ wa sector ĩno, ekũbatara marũa maya, ekũbatara kĩ, nĩgetha okorwo kwĩna regulations ciĩkuo. Ta rĩu nĩwonaga thirikari ĩgĩthiĩ ĩkauga nĩ tondũ nĩ twenda kũgucĩrĩria andũ aya, no nginya tũ suspend kana twambe tũige mawatho mamwe kando nĩgetha tũhote kũgucĩrĩria andũ aya maigithie. Kĩndũ ta magoti, kĩndũ ta cost cia iria ci mũndũ ainkaga nĩgetha one marũa marĩa magĩrĩire nĩgetha wonjorithie bũrũri ũcio. So nĩkĩo wonaga ta rĩu thirikari ĩkĩrĩ na ministry ta Ministry of Trade, tondũ nĩkuo magĩrĩire kũmenya the required document kana maũndũ marĩa magĩrĩire mengĩendwo nĩgetha mũndũ aigithie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũngĩrora rĩu ta ministry ya trade ĩrĩa ĩratongorio nĩ Honorable Moses Kuria, nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrekereria andũ acio, kamera atĩrĩ, angĩkorwo we ũrenda kũigithia na njĩra ĩno, ũkũrikoya marũa maya, ũkũnirikoya ũyũ ndio mũtaratara witũ wa Kenya, angĩkorwo gũtikĩrĩ na thirikari cikĩranĩirie. Koguo ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩ gũkoretwo kwĩna mĩario ĩyo na nĩ ma amwe ao mokĩte gũkũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ndathikĩrĩria nĩ njĩrĩgĩte gũthikĩrĩria mĩario ya mũndũ gwĩtwo CS wa ũgitĩri, mũndũ gwĩtwo Professor Kithure Kindiki, na ngaigua akiuga kwĩna aigithia mokĩte gũkũ bũrũri-inĩ, me kũrĩa gwitũ Kiambu, me kũrĩa gwitũ kaunti ya Nairobi, ona Murang'a nĩ njũĩ gũtiagĩte igana ona Kakamega na kũrĩa kũngĩ, magakorwo mokĩte na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Hihi nĩ ũgitĩri wagĩte wa kũigana ĩ, kana nĩ kũrĩa gwa trade, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? No tuge hihi thirikari nĩ gũithagũithĩtie hihi ikĩro ciao cia wĩra, gũgakorwo atĩ andũ aya amwe ao nĩ maingĩra bũrũri-inĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire? Maybe kĩndũ kĩrĩa kĩgĩtũma kũgĩe na thĩna ta ũcio no gũkorirwo mwena wĩgiĩ gĩthirikari, andũ nĩ makoretwo rĩngĩ makĩgĩa na kĩndũ ungumania, atĩ nĩ ũgwĩtĩkĩria mũndũ aume bũrũri ũngĩ oke bũrũri wanyu akorwo ũkĩonjorithia nĩ tondũ nĩ waheirwo kĩndũ kĩrĩa nĩgetha wĩtĩkĩrie mũndũ ũcio oke ambĩrĩrie kuonjorithia, tondũ ndingĩona gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma mũnjorithia aume kũnene oke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ambĩrĩrie kuonjorithia thirikari ĩtoĩ, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo intelligence. Thirikari nĩ ĩrĩ ũgoti wa information kuma kũrĩa thĩ nginya president, nĩagĩrĩirwo gũkorwo oĩ. Nĩkĩo wonaga rĩngĩ nĩ gũkorwo na intelligence ĩgĩthiĩ each and every day. Ta rĩu president agĩ agĩũkĩra ũguo akoragwo kĩndũ kĩa mbere kũgĩa nĩ intelligence ya bũrũri ũcio ũraithia atĩa kana kũrathiĩ atĩa kĩndũ kĩgiĩ ũgitĩri. So thirikari nĩ yagĩrĩire kũrora atĩrĩrĩ, onjoria aya tondũ thirikari nĩ magire gũka na njĩra ĩno rĩ, makinyire atĩa makĩhĩtũka magĩũka magĩtuĩka atĩ nĩ megũka na makĩambĩrĩria kũ-distort kana gũthũkia wonjoria witũ wa gĩbũrũri. Tondũ ona thirikari ĩkĩaranagĩria na thirikari ĩngĩ, thirikari yendaga gũkorwo mwona mũgĩthiĩ kwaranĩria na thirikari ĩngĩ, we yendaga gũkorwo ũrĩ atĩ ũrathiĩ thĩinĩ wa wonjoria ũcio nĩgetha ũteithie aikari aku a bũrũri waku nĩgetha mateithĩke, no ti we ũkorwo ũkĩnina aikari arĩa wĩ nao thĩinĩ wa bũrũri waku, that is. Nĩguo, na ũguo kĩu kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Aigithia na onjoria marauma kũrĩa nja wa itoka cia Kenya, magoka makendia indo ciao gũkũ, magacoka baida ĩrĩa yothe mona magatwara mabũrũri mao ma na nja. Hihi hena ũgwati ũhana atĩa andũ aya gũkorwo maroka magakorwo makĩendia indo ciao gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, magacoka magatwara profit ciothe na benefit ciothe thĩinĩ wa mabũrũri mao China, Pakistan na kũrĩa kũngĩ? Hihi hena ũgwati wa gũkorwo atĩ mwonjoria wa bũrũri wa Kenya nĩ ekũrĩra haha gatagatĩ? Hena ũgwati mũnene mũno makĩria tondũ wagĩrĩire ta rĩu mbeca icio marona ciagĩrĩire gũcoka bũrũri ũyũ wa Kenya, either ũkĩandandũre biacara ĩyo nĩgetha ĩkorwo ũkĩhota kwandĩka andũ angĩ aingĩ. No ta rĩu ũngiuga nĩ ndona mbeca, nĩ ndoka ndathũkũma mbeca icio haha, ngacoka ngacitwara bũrũri ũngĩ, ndathiĩ gwaka bũrũri ũcio, tondũ kũrĩa ona ngũthiĩ kũiga mbeca icio nĩ ngũthiĩ kũ-invest, kana ndacitwara bengi, bengi ĩyo yathiĩ yambĩrĩria gũciarithia mbeca iria, na mbeca icio ndaciarithia ũciaro ũcio wahũrwo igoti nĩ bũrũri ũcio, icoka igateithia bũrũri ũcio in terms ya gũteithĩrĩria thirikari ĩyo kũhota kũheana services kũrĩ andũ ao. Rĩu koguo hau harĩ ũgwati mũnene mũno makĩria. Nĩkĩo ũrona ta rĩu rĩngĩ andũ arĩa mathiaga makonjorithia magĩtwaraga mbeca na nja, bũrũri ũcio ndũkũraga. Ona ta rĩu kwanyu ũngĩhũra biacara ũgacoka ũgacitwara kũndũ kũngĩ ta Mombatha ũcirutĩte Gĩthumo, kũndũ kũrĩa nĩ kũnina andũ maninaga handũ ha gũkũria kũndũ kũu. Reke tũranie atĩrĩrĩ, bwana Njuguna, hihi twĩna thirikari ĩ sincere na mũkenya? Tondũ ndathikĩrĩria ndereti ĩno na ngũria kĩũria njiguĩte gĩkĩũrio kũrĩa gwa TikTok, nĩ ndĩkĩonete gĩkĩũrio kũrĩa Facebook nĩ mũkenya wa kawaida akoria kĩndũ ta gĩkĩ gĩgwĩtwo China Square, tondũ nĩwe ĩrehete mwaki ũyũ wothe. Nĩronire nginya mũthenya wa ira andũ a kuma Nyamakima na kũrĩa kũngĩ makĩgoma nja wa obici ya mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua, marakorwo makĩũria atĩrĩrĩ, China Square no rĩ ĩngĩkaneanwo kana nyũmba ĩno ĩngĩkaneo mũcaina rĩ, makoretwo makirĩte, ĩngĩka stock indo ici ciothe ciuma kũrĩa nja wa itoka cia Kenya ĩkarehwo nginya gũkũ, makoretwo makirĩte, yoka ya trendi makorwo makĩendia, na tiga nĩ andũ marakorirwo makĩnegena na kũria ciũria, gũtirĩ mũndũ ũracugurikaga. Hihi nĩ atongoria tũtarĩ nao sincere, nĩ ungumania waingĩhire mũno makĩria thĩinĩ wa wabici cia trade, kana nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Ũgakora atĩ mũkenya wa kawaida na mũkenya mwonjoria nĩ arakorwo akĩriganĩra haha gatagatĩ. No ũkorwo hihi kwĩna China Square nyingĩ tũtoĩ ũhoro wacio, tiga ĩno tũramenya ya kũrĩa KU. Okay, thank you mũno. Nĩngwenda kuga kĩũria kĩu ngũgĩcokia na maita ta matatũ ũguo. Wa mbere, no makorwo me sincere, Nĩguo. no ũhĩtũkie kaũndũ, no na nginya andũ magĩthũkia rĩngĩ wathoma document, no ndwenda gũthoma document internally, ũgĩcoka ũkamĩ apply, kana ũkauga atĩ document ĩno ndathoma rĩ, ngũ apply ĩgoka gũtũ affect atĩa? No niĩ rĩngĩ ndaheirwo document na ngĩka atĩa? Na ngĩcaina. Rĩu mũndũ ũcio ona document ĩyo rĩ, nĩ amba a in the first stage, tondũ nĩ etĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa kĩ wa bũrũri. So wa kerĩ, no ũkorwo kwĩna other interest thĩinĩ wa those kind of deals, kana those kind of kana wonjoria-inĩ ũcio wothe, gũkorwo kwĩna andũ angĩ mehithĩte, tondũ ta rĩu no ũgĩthiĩ ũkiuge atĩrĩrĩ, nĩngũthiĩ ngĩandĩkithie kambuni bũrũri wa China, no kambuni ĩyo ũnĩtwo nĩ Kenya, na mũndũ ũcio rĩngĩ ũratrade gũkũ no Kenya, koguo nĩoĩ mahoro ma kĩwatho marĩa me gũkũ, na nĩ ekũhota gũthiĩ through na agetĩkĩria indo icio ciũke nginya kũndũ kũrĩkũ, nginya kũndũ gũkũ. Wa gatatũ, nĩ toguo ngũkwĩraga, thirikari maybe nĩ kĩarĩtie na andũ a China makorwo magĩũka gũkũ mambĩrĩrie kuonjorithia, no makaga kũrora ũrĩa mangĩhota kũgitĩra mũkenya ũrĩa ũngĩ ũrahũra biacara ya mũthemba ũcio, tondũ yagire gũkorwo arĩ a win a win, ndagire gũka ĩtũninĩre biacara, no agire oke ahũre biacara onake o ta ũrĩa tũrahũra, tũkona kĩndũ na andũ arĩa biacara ciao itikahingwo. Nĩguo tukiugaga win win rĩ, ndathikĩrĩria rũgano rwa andũ megwĩtwo kwa onjoria kũrĩa Nyamakima rĩ, na mathikĩrĩria wega horeirie ũguo, ndaigua tarĩ gũte marate, tondũ wathikĩrĩria kũrĩa China Square marendia indo ciao raithi mũno makĩria, ũndũ ona mũndũ wĩ kũrĩa arauga ndangĩona ndangĩona kĩndũ o gĩothe. Hihi mwonjoria ũyũ tũkũmũgitĩra atĩa one kĩndũ, na hihi mũno makĩria na twambe tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩĩ kĩratũma kĩratũ kĩrĩa gĩ China Square ndathiĩ gũkĩgũra harĩa Nyamakĩma ndakora kĩna goro makĩria hakuhĩ double ya gĩkĩ kĩa Mũcaina? Nĩkĩĩ kĩratũma indo ciao cikorwo ciĩna raithi mũno makĩria gũkĩra indo iria Ũndũ wa tũrakorwo mbere nĩ tũkĩenderio? Kwamba kũmenya kĩndũ kĩrĩa kĩrendio raithi China Square nĩkĩ. Kaĩ kĩagũrĩtwo atĩa China? What is making it? Nĩkĩ kĩratũma kĩndũ kĩu gĩcoke goro, thogora wakĩo ũcoke thĩ? So wagĩrĩire kũrora kĩndũ kĩrĩa ngĩgũra China, nduka ya China, ndagũrire ciringi 10, gĩgakinya China Square, Kenyatta University, gĩgũkorwo kĩgucĩrĩirie thogora ũrĩkũ nĩgetha ndĩgĩkinyie gũkũ? Tondũ nĩ gĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo flight cost nĩgetha ũkĩ ship kuma kũrĩa nginya gũkũ. Nĩkĩ kĩndũ gĩtagwo maybe customs na import duties nĩ ciekĩrwo import duties kana ira affectwo nĩ ũndũ wa agreement iria cia gĩthirikari, thirikari ĩkiuga rĩngĩ nĩ gũkĩeheria import duties nĩgetha andũ arĩa mahote kweheria, tondũ ĩngĩeheria those cost kana mathogora macio, noguo kĩndũ kĩrĩa gĩkinya harĩa China Square, Kenyatta University, nĩguo gĩgũkorwo kĩ bei ya thĩ. Na nĩkĩo wonaga Kenyans ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa yaigirwo January ĩgĩũka gũthira, within one month andũ nĩ mahotete kũmenya kwĩna indo irendio iria ciendagio Gĩkomba na makĩna nakũ nakũ, cirendio China Square na ciĩna bei ya raithi gũkĩra iria tũrenderio Gĩkomba. So andũ a Gĩkomba magĩrĩire kũmenya nĩkĩ gĩatũma indo icio irendio harĩa cikorwo ciĩna raithi gũkĩra citũ, tondũ that's the first step, tondũ rĩu no ĩkorwo nĩ evolution na way ya kũhota kũnyihia prices. Na ndũngĩ hĩndĩ ũngĩhota kũhũrana na evolution kana change, tondũ rĩu nĩwonaga nginya technology ĩgĩũka ĩkaruta mũndũ nginya biacara-inĩ. Ndũngĩhũrana na technology tondũ ndũngĩhota. Maybe this one nĩ evolution ya lowering of the prices kana ũcokio wa indo wa mathogora ma indo thĩ. So nĩ magire kũmenya andũ a Gĩkomba maikare thĩ, matuĩke mena ũtũke atĩrĩrĩ, indo ici irauma China rĩ, karĩ kĩ itarekĩrwo mathogora marĩa ithuĩ rĩngĩ twĩkagĩrwo nĩgetha makinye gũkũ, kana nĩ ithuĩ tũgũraga indo kũrĩa tũgacoka gũka kwendia thogora wa igũrũ makĩria? Rĩngĩ mwonjoria agĩũka akĩona haha hena opportunity, andũ aya nĩ marĩaga profit nene mũno makĩria ũrĩa ĩtagĩrĩire. So o maũndũ macio mothe nĩmo mũndũ aroraga nĩgetha ũhote gũka na kũhota kũmenya ũndũ ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũhote gũtuĩka nĩ ũkũhota kuonjorithia na andũ acio mena indo icio, nĩgetha ĩtagwo competitive advantage, nĩyo rĩngĩ mũndũ ũrĩa aratake nĩgetha lowering of the prices. Tukiuga ũhoro wa competitive kana kũrora advantage ĩno ya mũndũ ũrĩa mũrakorwo mũgĩteng'erania nake, hena ũndũ ũngĩ njiguĩte na nĩ mũhwa njiguĩte, nĩ ũgũtwĩra kana nĩ ũhoro wa ma, atĩ andũ arĩa a kuma China makĩrehe indo ciao gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana bũrũri ũngĩ kũringana na bũrũri wao, nĩ makoragwo makĩheo kĩndũ ta 15% off ya kĩrĩa marakorwo makĩrehe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Hihi gĩkĩ no gĩkorwo nĩ kĩmwe gĩa kĩndũ iria iracangĩra indo ciao cikorwo ciĩna raithi? Na hihi tũngĩgitĩra atĩa mũkenya, tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ tũkĩgĩra indo kũrĩa tũrĩkĩgĩra ona bei ĩrĩa? Hihi bũrũri wa Kenya nago no ũkorwo ũkĩeheria andũ aya ta custom duties kana kĩndũ kĩngĩ nĩgetha makorwo makĩgitĩra mũbiacara ũyũ wa kũrĩa? That one is very correct, tondũ ũngĩrora ta rĩu thirikari ya Mheshimiwa Kibaki hĩndĩ ĩrĩa, tondũ rĩu Chinese mambĩrĩirie kũ-invest in Kenya through the roads nĩguo maheo ma contract manene mũno magũka gwaka barabara nĩgetha mahote kũrehe indo ciao, kĩndũ ta machinery, kĩndũ ta any other material kana any required material matarĩ ĩtangĩoneka gũkũ bũrũri wa Kenya, nĩ mehagĩrĩrio those import duties na maybe kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ gwagĩcenjio that regulation. Ningĩ nĩkĩo nake mũcaina onire that opportunity ya kũringĩria indo ciake, agoka na akambĩrĩria kwendia indo icio. So nĩgetha ũgĩe na better leverage, ndũganine okorwo nĩ other traders, wagĩrĩire o ũguo wamwehereirie import duties, onayo mehererie import duties nĩgetha nao mahote kũrehe indo, nĩgetha cioka in the market, the supply yakorwo ĩ nene, prices ciothe in the market nĩ igũcoka na nĩ gũ stabilize that economy. Ũngĩaga gwĩka ũguo, andũ amwe nĩ mekũhinga biacara, tondũ andũ amwe mariumaga Gĩkomba magathiĩ kũrĩa indo ciĩ raithi mũno makĩria. Ona niĩ mwenyewe ingĩthiĩ njarie na thirikari ona ũmũthĩ ĩnjehererie kĩndũ ta flights na customs imports na kĩ gĩothe ĩnjehererie, nĩ ngũtũma nginya andũ arĩa marendia indo taũni mahinge. No thirikari ĩngiuga mũndũ wothe ũra import kĩndũ kana you are investor kana wĩna kũ, nĩ tũkũmwendia 15% off kila mũndũ, then you are playing a good game. in the trade. Tũrehe ũtũraria atĩrĩrĩ, no wagweta mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Mwai wa Kibaki aroma makoya kuraga nĩ ageririe mũno makĩria, nĩ ngũririkana ona ũhoro wa kũrehwo kwa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe wambĩrĩirie mũtaratara ta ũcio. Mũndũ gwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũkũririkana ahũri biacara nĩ amwe a arĩa mamũhũrire mũno makĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano maũndũ ta macio. Mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wĩikarĩire ningĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩhiũ mũno makĩria ona ti president. Hihi Mount Kenya ĩha na ndeto ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩingĩrio ũhoro wa ũteti, na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ akorirwo akĩranĩra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũcemanio na onjoria nĩ egũkorwo akĩhingia kĩĩranĩro gĩkĩ augire atĩ nĩ ngũtigĩrĩra atĩ inyuĩ nĩ mwahona na andũ a kuma kũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ onao nĩ mahona, ũkĩririkana atĩ China Square thaa ici nĩ hinge na mũno makĩria ithuĩ tũragũra indo nĩ tũrorania atĩrĩrĩ ĩrahingũrwo rĩ nĩgetha tũgĩre kĩndũ gĩkĩ kĩa raithi. Ndũgamo nano nĩ gwĩciria mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ekũhota kũmĩnina kaimana. Niĩ ndĩna mwĩhoko wa mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua tondũ anakorwo akĩhũrana na biacara mũno makĩria ĩtikaninwo. Nĩ ũkũririkana nginya akiuga ta rĩu sorry to say hĩndĩ augĩte okorwo nĩ magoti, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thĩna wa magoti ta Keroche. Nĩguo. Keroche nĩ ahingĩtwo nĩ ũndũ wa gũkorwo na mathĩna ma magoti, ndahotaga gũ comply wega kũringana na ũrĩa watho ugĩte. Nĩguo. Na nĩkĩo augire akiuga atĩrĩrĩ, kila mũndũ ena wĩyathi wa kũhũra biacara Kenya. Nĩguo. So mateta marĩa mena ahũri a biacara Kibera, Nyamakima na Gĩkomba nĩ nyonire maheo Mheshimiwa Rigathĩ ũmũthĩ, naguo nĩ egũkĩheana 2 weeks or 3 weeks nĩgetha mathiĩ into discussion. Ngwĩciria arenda gũikara thĩ one gĩtũmi kĩrĩa gĩgĩtũma andũ aya matete na arĩa makorwo magĩka atĩa. Rĩu ona gĩtũmi kĩagĩrĩire rĩ, nĩho ekũhota maybe kũ leverage one rĩngĩ arĩa mena advantage, no our traders matirĩ na advantage, nĩgetha ahote kũgitĩra biacara ciao. O toguo ndakwĩra rĩngĩ no gũkorwo arĩa nĩme kũringana na mĩtaratara ya gĩthirikari arĩa nĩmenderwo mũno makĩria gũkĩra Kenyans traders. So mangĩona nĩ Kenyan traders maranina rĩ, nĩ kaba maikare thĩ maiguithanie andũ acio maigananio na nĩgetha haro ĩthiĩ. Nĩguo ndetiro ngwĩciria kwenda mathaa maingĩ mũno makĩria tondũ mwerekeri wakwa aranjĩra twatigio ndagĩka ĩmwe, no ndagĩka ĩno ĩmwe rĩ tũcokie kĩũria gĩkĩ gĩa bata mũno makĩria. Nĩ ngũririkana president wa kana wa bũrũri wa Kenya mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arehete ũhoro wa Buy Kenya na twende ũhoro wa indo iria cirakorwo cikĩmanufacture bũrũri-inĩ wa Kenya. No warora indo iria ciramanufacture gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya cikoragwo ciĩna goro gũkĩra iria cirauma na nja, na mũno makĩria bũrũri-inĩ ta wa China. Indo cia China nĩ cikoragwo ciĩna raithi mũno makĩria kwĩna indo ici tũrakorwo tũkĩmanufacture. Twambe tũranie kĩũria atĩrĩrĩ, no tũkorwo tũgĩ survive ta bũrũri wa Kenya tũtarĩ na manufacturers a kuma nja wa itoka cia Kenya, na hihi China no metĩkĩre gũkorwo me manufacturers tu wika, tondũ ndathikĩrĩria ndarora chain ĩno ya China na kũrĩa kũngĩ rĩ marakorwo nĩo manufacturer, nĩo mara distribute indo ici, kĩndũ matareka no consume, tondũ rĩu wathiĩ nginya kũrĩa China Square no ũkũgũra kĩndũ ta retail. Hihi mwonjoria ũyũ wa retail, mwonjoria ũyũ wa distributing tũkũmũgitĩra atĩa twĩ bũrũri wa Kenya no korwo no tũgũgĩtĩkĩria andũ aya kuma China tondũ no tũramabatara? Reke ngwĩre bwana Kamau, Kenya kũrĩ kĩndũ gĩtagwo human resource ĩyo ndĩrĩaga, na nĩkĩo ũngĩrora ta innovations ta M-Pesa ciathondekeirwo Kenya. That one is part of the industry yathondekeirwo Kenya nĩ mũndũ waciarĩtwo a Kenyan. Nĩguo. Na nĩ service yahotire kũ evolve kila kĩndũ nginya mabengi makĩambĩrĩria kũinaina. So thĩna ũrĩa ũkoragwo Kenya nĩ cost ya kũ produce indo kana thogora ũrĩa wa gũthondeka indo irĩkũ. Tũngĩrora thogora wa gũthondeka indo ona ithuĩ tũgũthondeka indo citũ gũkũ na tũhũre biacara ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo kĩndũ kĩnene mũno nĩ kũrora thogora wa kũhũra wa gũthondeka indo icio nĩ ũrĩkũ, nĩ ũrĩkũ tũngĩhota gũte nĩgetha tũhote gwĩtĩkĩria andũ aya mahote kũhũra biacara gũkũ Kenya, na nĩgetha ona arĩa moke tũhote kũhũra biacara ĩyo hamwe. Nĩguo arĩa monaga indo citũ tũgĩ produce gũkũ nĩ ũndũ wa thogora itũ igũrũ na thogora wao kũrĩa wĩ thĩ. So rĩu nĩekũhota thogora wa thĩ kũrĩa rĩ angĩkarehe kĩndũ kĩu nĩekũhota gũtwenderia kĩndũ gĩ thĩ gũkĩra kĩrĩa twa produce gũkũ. So thogora wa indo nĩguo wambĩrĩrie kwamba kũrora mũno makĩria. Nĩguo. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ wa gatatũ rĩ nĩ tũkoragwo tũkĩũrania kĩndũ gĩtagwo thimũ. Tũkũragia atĩrĩrĩ, ũtatiga ndakora rĩrĩa tũtaũrĩre thimũ ĩyo tũthiĩ tũrĩkĩtie. Nĩguo atĩrĩrĩ, ũtatira ndakora nĩ atĩ ũmũthĩ ũngĩaga kũigithia, ũngĩaga kwĩima mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ ndũrĩ kĩndũ ũkona kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire kana kĩrĩa wĩriragĩria. Nĩ atĩ warĩhwo mũcara waku ũmũthĩ ũrĩa wothe rũciũ na ndũkona kĩndũ gĩa gũkarĩa rũciũ rĩrĩa ũtakahota kwĩgutha mũno makĩria. So rĩu ũmũthĩ rekei tũigithie ũmũthĩ nĩgetha tũtige maũndũ marĩa matangĩtũguna ũhoro wa rũciũ, tũigithie twĩkĩre Nĩgetha tũkahota kũgetha rũciũ. Nĩguo. Ĩĩ, asante sana. Niĩ ndikuongerera ũndũ ũngĩ, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na Wega TV, na nĩtwakuĩkĩrwo nĩ kaũndũ na nĩ Ĩĩ, njũĩ na ndereti- itanarĩkia bwana Nĩguo. Kamau, reke Ĩĩ. njuge thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta. Karibu sana. Na ngeithie my accountant arĩa me Murang'a, na ndĩmere ma register as accountant tondũ twĩna benefit twenda kũrugũria thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Nĩguo. Ĩĩ, asante sana. Nĩguo, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, na no tũgũgwĩta tondũ ndereti ĩno nĩ nene mũno makĩria, na nĩtũgũkorwo tũgĩeterera ndereti ĩno tũmenye ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩra ha, nĩgetha Wanjikũ wa Kenya ateithĩke, tondũ nĩwe ũragũra indo ici, agathiĩ kũrĩa China Square, na agathiĩ kũrĩa Nyamakĩma, agathiĩ kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa thoko citũ gũkũ bũrũri-inĩ. Oho no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũmanĩra na ndereti ĩno, tũtigĩrĩre atĩ nĩ twakorwo tũkĩmĩenjera, nĩgetha tũtigĩrĩre tũkĩmenye kana nĩ ũteti ũragĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarithio na mbere, kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo mũndũ gwĩtwo Paul Njuguna no tũgũkorwo tũthiĩ tũkĩaranagĩria nake hamwe na arĩa angĩ makĩhĩgĩire ũhoro wĩgĩmainie na biacara. Nĩ njũĩ nĩ wagĩthomwo kaũndũ. Mũndũ gwĩtwo Chris Wahu ndakuona, mũndũ gwĩtwo Elijah Kimani wa Kandara, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria njĩra ngeithie cũcũ wa twana. Mũndũ gwĩtwo Sir John Mũkorogo wa kũrĩa Elementaita na Ikuru, nĩ ngatho. Isaac wa Sharagita, asante sana. Gilbert Gĩtaco, Elijah Gĩthua Mũnyugĩ, John Thuo, Sir John Mũkorogo, nĩ ngatho. Na mũndũ gwĩtwo Njoroge Kaimenyi, mechanic wa kuma kũrĩa Thika, arauga endani sana. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ we gwĩtĩkĩra gũtũhe maitho maku ũndũ ũmwe na matũ maku mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji, nake ũrĩa tũgũteithanagia nake mũno makĩria akĩtwerekeria na njĩra ya rũthiomi na kana gũkorwo agĩtũtaũrĩra nĩ mũndũ wĩtagwo Ng'endo wa Ngumo. Mũhũri wakwa wa mbica etagwo Wangarĩ wa Ng'ang'a, nake mũtwerekeria etagwo Wangarĩ wa Rũkwarũ. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ mathaa o ta maya. Ũgĩe na ũtukũ ũihũrĩtwo nĩ mwago. Goodbye.